Agriculture and Bioscience International marugoritie kambĩini ya guthomithia arimi nĩguo kunyihia ũhũthĩri mũũru wa dawa cia ũkorwo makiũraga tũtambi makĩria mufango uria wikaine ta ukulima true. Monica Kansime uria ni murugamĩrĩri munene wa kiama gĩkĩ augĩte atĩ ũhũthĩri mũũru wa dawa ici ni ũgwati kuona ni ukoragwo ũgĩthũkia mĩmera ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũmera. Jina langu ni Rosemary Wanjiko Kamau. Mimi ni mkulima hapa Subukia upande wa Kijabe. Nimelana lot. Sikuwa najua kuna kuanga na traps za avocado. Ndio at least mumea avocado ni kuena more fruits. Sikuwa najua na vile tunaweza trap hizo insects hatukuwa also ya kwa avocado ukinyunyizia haitaenda soko. So tunapata afueni wakati we have the biological kwa mfuko na product yenye unatoa ni salama kwangu because I'm the first consumer na pia kwa mwenye ninauzia. Cokeria ngatho thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũrĩmi wa